Nĩ nduka-ini nene ya Naivas ĩrĩ tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu, kuria mucinga umwe muthemba wa pistol urahithurirwo wĩkĩrĩtwo mũhuko-ini ũrĩa ũratigĩtwo keheri-inĩ ka nduka ĩyo nĩ andu matoikaine, na niho aruti a wĩra marageire na nganja na kwenda kumenya kĩrĩa kĩrarĩ mũhuko-ini ũcio na ũrĩa ũraikarĩte hau kwa ihinda. Tumeweza kupata simu kutoka kwa management ya Naivas that kuna bag iliwachwa hapa mahali ya reception ikiwa na bunduki na risasi na vitu kadhaa kama laptop hivi. Na wakati tumekuja tumechukua hiyo bag na tumeweza kupekua ndani, tumeona kweli iko na bunduki aina ya clock na 40 rounds of ammunitions. Kuringana na kamanda wa borithi wa Thika Kiraguri, mucinga ũcio waiirwo mwaka-ini muhituku mweri-ini wa Dithemba rĩrĩa mwene na uria wĩna marua ma gukorwo akĩũhũthĩra ekinyĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Murang'a na akĩũtiga ngari-inĩ. Mmoja kutoka Kandara akiwa kwa mazishi, gari yake ilifujwa akiwa civilian holder wa hiyo bunduki, like who is licensed, na bunduki kaweza kuibiwa, na ndio tumeweza kuirecover siku ya leo. Thutha wa uthuthuria kuambikwo kamera cia thiri na iria ikoragwo nduka-ini ĩyo ironanirie mathaa-inĩ ma thaa 10 hwaĩ-inĩ airĩtu erĩ marĩa marehumbĩkĩte na macuka maitho makĩigĩrĩra mũhuko ũcio na gũcoka gũthiĩ. CCTV zile ziko hapa za Naivas supermarket, inaonekana hiyo bag ililetwa hapa tarehe 30 na wamama wawili wenye kuanzia sasa tunaanza kuwatafuta. We need to have a security meeting and discuss this event and incidents, ndio tuone how else we can be able to raise our security checks at the entrance. Rĩu borithi nĩ morĩtie ene nduka kũgacĩrithia ũgitĩri na kuongerera maabitha a ũgitĩri na oho kwĩhũga na kĩrĩa agũri maraingĩra nakĩo matuka-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, getwo Nduta wa Nyuthe.